no turathi na mbere o wega na riu ndirenda gukwira atiriri mahinda-ini mathi guku ni twiragwo atiriri utamburukie guko gwaku uteithie kana uhe ucio muriganitie nake gwaku ukinunga gitunguru ri ona gwake kununge gitunguru hihi uhaririirie guteithania atia ni mbeca gutwara kanitha-ini ni nguo cokanĩrĩire iria ciothe citekiragwo kana ni irio kuruga twarire ugwika atia ciana ici cia ndigwa ri he ciana ugite mwaka uyu no mwaka muonane nao he kundu ugite ni ugutwara uteithio waku acio nio twenda kwariria no na nio manjeire studio ni ciana cia ndigwa metaga Elroy Children's Home na makoragwo mwena wa Komaroka matwire atiriri nao masurvivagia atia maikaraga ate hihi ni uteithio waku nanie makoragwo marorete iguru kana ni ate guthia na mbere na uririkane Christmas ni roho wa kwendana guteithania ona ningi guikarania na thayo no muka tuikaranie uguo Susan karibu sana asante sana Komaroka mwatiga kuhana atia Komaroka ni kwega no thayo tugacokeria ngatho ni undu ngai ngatho ni undu wega no tugi wake niguo ndeithia mwiroreri witu ni ndira kugeithia no kemure marito maku mothe ni ndira kugeithia mwiroreri wothe wa Kameme TV nimwe tumwendete muno na njitagwo Susan Owunjuguna ndi muhonoku ni nyendete mwathani riu marito mau nginya wamba kundukania no wega Susan yes Elroy niwe ukoragwo rugamite nayo yes hihi niki giatumire wambiririe mucio wa ciana mucio wa ciana ndambiririe ithuĩ tuti okay my mom and my grandfather was a missionary nena mandambiririe ngwatanĩro ya ububuo ĩrĩa tukute bubuka ĩrĩa tukute nderesa ya tukute nderesa etagwo Philip Kibuthu riu ni arutite mami kuheana na wa mami riu na guka ri magituguka mami tugikura ango ni ngwagia nyingi weragwo wethi ya cucu atano akuru kana ciana iria cia ndigwa uka make sure watwaria cucu uyu nguri ukimenya ona no gwika atia no ukumuhatira nyumba no tige wa murugira riu no ndu ni undu wa kurerwo naguo riu arerwo guo ri ni anga ni ndakiwoire muno ngiona anga ni ngugithie na mbere utwarithia na mbere na riu guka nake riu ingo andu bubu othe ri abubuka aingi moka gukoma gwake riu ari wa kuheana nona kiundu kiu gia kuheana my mom nake no ari wa kuheana my father nake ri ena mikawa itatu Kiambu town baba andu othe mundu angimenya ni ahuta ari athia ko agitungo ukaheo irio riu nona ni undu wa guciarwo naguo riu anga wakwo gitana wakwo ngigikira muno ngiona na riu andu magithia makiinuka ndima ndikimaige mukoragwo mwena wa Komaroka na ndina ciana thate na ona tigicio thate no ingi ndeithagia cia community ciuka ikiinukaga ndina approximately ciana 60 iria cikumaga kuu ici ikara ni thate no ici ingi ndeithagia ikwao tondu angiringi aciari ni arwaru maikara na cucu wao twakorwo nao riu to ithui ni tukuhota kuona kamuturi aya matuka mabangira muthenya wao uria mariyiragira tuirio muci kugo toto ni 60 no aria winao gukoma na maundu mothe ni thate na tariu njuri atiriri tondu uhoro ni wanangia ndikurie tu tondu ni ugitikirire guka micii mingi ya ciana ni yambagiririo kana ona ya andu akuru ukona andu aria mambiriria ri ni magia no koroku muno atiriria marateithio ri mamba gwiteithia o enyewe makamba kuriganirwo ni ciana kana ona cigeikara uguo nigetha matinde makireherwo teithio hi uhotaga atia gu control grid no go control grid yo wikite uguo ni mwenyewe ri riria ndekite automotive engineering ndari mechanics na ngika mechanics ogire koro uguo ndenda ngatwika ngagia na mbeca ndeithagie ciana icio ndikando no ke ngai ndatikirire ri ndarutire wira ngiona wira ucio no arituha muno ri ngira my husband that my thuru ko ni gukua kuire 2011 o twambiriria children's home thank you no akinjira ati ni onaga ndi passion in fact we wanderire fiu na njaragiria muno akanjira atiri na rimwe ni ukagia na children's home na hingo niguo nderutire guthie go volunteer children's home na nigwenda gukwira uguo raiga nima ndirutira children's home icio ndara volunteer children's home ithatu gukwira ni iriku na ni ndonaga ciana atiriri ciana ni itecagwo muno ikagira maundu maritu ogo ni irio ciarehwo makuria mbembe theri riu ni ngira ngai ogo ni wira toyo wendaga ndute ndikauruta na ni ndageririe riu ngiona ni ndiraigua ruo muno ndamahoera mabuku matikuthira mabuku mau ngira ngai ogo ni wira toyo wendaga ndute ndikuruta na riria ndorire wira uyu ri ni ndikuhe karugano kau kando to ni karitu muno ndahurirwo iboko ngioya maboko iguru ngicokio wira-ini ucio na niguririkana rimwe ndathi kanitha ni thia Jesus Winner Ministry Pastor Edward Mwai agithia kinjira ona worira wira ucio ngai niguo endaga urute ni ku imagine wiritwo ni muhunjia ni ndungata ucio riu ngira ngai angikorwo ni ngambia children's home ngai ni ngenda ukandeithia undu mwe tu
ngahota guikara na ciana ici tari ciakwa gwakwa nyumba na arafu undeithio ciana ici tuonie andu a Kenya atiriri our Kenyans can and have a testimony na reke ngwire ni ndeithagio ni andu a Kenya tutire donazo no mwe andu a wirisha sana icio 60 na Ngai ni akoretwo emwagiriru na Sunday ni ndakenire muno na ngirira tondu ka children samu gaitu ni kanini ona ritwa ni uraigua ona gukaigua no uraigua no mbere ya Ngai ni kanene ni undu wa uira uria ndarutire ciana ciakwa list iria yetetwo State House ri guthi go celebrate Christmas party ri ciana cito ciarĩ State House icio ti Ngai na rĩrĩa ndaikarire harĩa mbere rĩu rĩrĩa twetwo nĩ president ciana iheo ri nĩ ndarĩrire ngĩũria Ngai kuguo no nĩ ndonia Kenya atĩrĩrĩ no tũhote ithuĩ na ciana ona ũngirindi ũcio tondũ kĩrĩa ndekire nĩ kwĩyuma ndanakoma thĩ ciana ici igakomagĩra andũ aingĩ nĩ moĩ rũgano rwakwa ni ciana ciakwa na njikara nacio children's home no rĩu mũthuri nĩ akuire na andũ manjũrio no ndemeraga ona no yatima hatirĩ times 2 metĩtwo atĩ mena rĩtwa rĩngĩ kuguo ithuĩ tũikaraga ta family ciana icio ciothe tũikaraga nacio gwakwa nyũmba ndĩna ciana 30 twĩna twangenge gateirwo na thikũ gateirwo na wiki kara kanini biũ kena ta mĩaka rĩu kena mwaka ũmwe na gateirwo na wiki igĩrĩ gateirwo njotuku yes nake ũrĩa mũkũrũ biũ na mĩaka ũrĩa mũkũrũ he ũmwengeretie mũno ũrĩa twambĩrĩirie nake nginya my husband ekuona tũtiamũĩ university areka masters Nairobi University through gũteithio nĩ andũ a wendi mwega Kenya na no nĩ Ngai reke njuge nĩ Ngai ti hinya wakwa tondũ nĩwona nĩ twarĩkanĩire na Ngai na ngĩra ciana ciakwa example ndingiuga no nĩ hinya wa Ngai tondu rĩrĩa tũrathire State House andũ nĩ maranjĩrĩ tamaka nĩ twetĩkia no tũhote ndamerire ĩno ti celebration itũ nĩ andũ othe a Kenya muone wĩra ũrĩa tũngĩruta tondu rĩrĩ ona ithuĩ andũ a Kenya tũgĩkenda kũrathimwo andũ mendete gwĩtĩkia mũthũngũ na ukariganwo twateithia andũ aitũ na ithuĩ twarathimwo ndona ũrĩa wĩ mũthaka twetĩkia Ngai no egũtũrathima ithuĩ na tũrĩ hau ha ũteithio wa andũ a wendi mwega hihi ciana ici tondũ nĩ ũkĩrĩ na tũirĩtu na ũrĩ na tũhĩ na nĩ kũrĩ andũ hihi kana nĩ ũmandĩkĩte wĩra kana kwĩ andũ mokaga agũikara thĩ kwaranĩria na ciana ici meta kĩrorerwa mentors kana role models nĩgetha ciana ici igĩkũra ciugage atĩrĩrĩ ona ni ndakũra rĩ ngenda kũruta wĩra ũhana ũũ kana ngenda kũhana ng'ania nĩ kũrĩ andũ mokaga kaingĩ kwarĩria ciana kana nĩ kũrĩ andũ mokaga kũmarĩria tarĩu thaa ici ona tũtinahota na ciana imwe Bible Society of Kenya marĩ gwakwa mareka trauma healing na ciana ogo nĩ wa Pastor Edward Mwai nĩ amaragĩria kana rĩngĩ agatũma mũndũ twina ũcio mũndũ ũcio ũrĩa werutĩragwo gaumarehe ũmũthĩ is an engineer na he always there for nĩ ũkaga kũmarĩria agaikara nao akamakamahinya tũkoragwo na role models aingĩ mokaga kũmarĩria na nĩ moritũ ta marĩkũ hihi ũkoragwo ũkĩgerera rĩrĩa wĩna ciana ici tarĩu kahinda-inĩ gaka ga Christmas gwĩtwo na tuokire nĩ tuoĩ Christmas gũthiagwo no nĩ maũndũ ta marĩkũ hihi maritũ ũragerera rĩu Christmas rĩ no mende kũrĩa wega kanyama kuria kaka juice kuria tusafaci nona riu ona at least tugicenjerio menu to iri ya kawaida ngima na omena na githeri niguo na naguo teenage totally ucio university ni akigereire moko-ini maku na miaka 13 14 15 hihi hena moritũ ũragerera ũkoragwo ũkĩgerera rĩrĩa ciana icio cikahinda-inĩ kau ga teenage nĩ atire hahũthũ angĩkorwo mũndũ ũmwe nĩ agera nĩ aremaga no nĩ mendaga kwarĩrio na nĩ mendaga kwendwo na no kama ukana tora magatha ugorora mahe hinya ukamera na inyuĩ mwari ho na nĩ mwahotire na tũiho haha nĩ tondũ na ithuĩ nĩ twahotire ukamarehe hamwe na tondũ wĩ gũkũ no mũthĩ nĩ mweri 23 na Christmas nĩ mandiri na ndĩna mamwĩroreri witũ nĩ arakwĩrorera na hihi autakorwo na nguo icio tondũ ciana nĩ igũka nĩ igũtũinĩra nĩ ũkuona nĩ ciana cigana atĩa ũraihu ũceke warie nĩgetha ũkĩrore kana nguo ciaku no ciganire atakorwo na mboco angĩenda kũheana ena ndengũ andũ Naikuru ni maragethire magetha mao marari mega muno mwaka uyu mena mboco nyingĩ roskoko nĩ nyingĩ muno ku atakorwo no ende gũkũhe mbembe kana mboco kana kĩrĩa kĩngĩ hihi angĩkuona atĩa kana angĩgũteithia atĩa okay ingĩenda kwĩra mũndũ ũkwenda kũhena Christmas ino na to mboco na kamũgũnda nĩ tũrenda ona ithuĩ tũkirikana nyũmba ya gũkombora na no kũgeria tondu ona mũndũ ũrĩa ũgeragia nĩ mageragia andũ gũtũrĩhĩra nyũmba our Pastor Edward Mwai kuguo nĩ ingĩhoya andũ at least magĩtweka mũgũnda handũ ngĩakĩre ciana icio na tũrĩmage ona ithuĩ nĩ ndĩmarutĩte kũrĩma ona hĩndĩ twekĩte mũgũnda wa ngoroba igũrũ rooftop farmer ithuĩ twarĩ a mbere Nairobi kũrĩma mũgũnda igũrũ kuguo nĩ ingĩhoya andũ mboco irio cia Christmas nguo
na nigwenda kwira undu wa Kenya undu umwe ukiheana nguo kaheanaga nguo irio nawe ungienda mwana waku ikire ti thiru muno kire thirire ugiturehera ona wageria kumioya iguru ndĩgĩthondekeka na ona no ukimahe mbeca ukimaikirie nini nao magithie Christmas andu matukuo ni kamugithi tondu ni mundu ucio ni ukoragwo wiria muno na namba yakwa ni 0722 929 808 0722 929 808 no ni turi till number 76 till number 763630 kana no thi Facebook itu Eloi Children's Home the big happy family Eloi Children's Home the big happy family kana yakwa Susan Owuor Njuguna twi Komarok sector 1 Msaponi Court mundu ngikoro no ndu agenda kumugenera naguo kindi kia Christmas no akuone ku guothe ona gwitu kununge cabaci kana gitunguru niguo tondu hatire bata gukorwo ati ni ukiria wika na ringi Ngai ni akurathimite tamburukia guoko ongoro ndurari na mucie wa ciana urociragia no wonekane ta uria mundu aigaga ni kugwa ciana kwi hakuhi ni kugwa ciana uwi ni mwakirirwo Eloi Children's Home eho na Susan Owuor ni marugamirire makoragwo mwena wa Komarok na ni waigua namba yao ya thimu namba yao ya till number ona hari ungimona ona ng'enda-ini Facebook Eloi Children's Home kana Susan Owuor so the page ni ukorwo icina gutire kindu kinini ona till number yo watu maigana ungiatumeigana mugikinya andu 500 icio ni mbeca cigikorwo cikigurira andu aya maguta na mahote kuruga cabaci kuguo turaima haha tuingirite nyimbo-ini tondu ciana icio ciokire ciĩbangĩte wega piu gutuinira nyimbo cia Christmas ni mainaga na ni ciana thaka etera wone ora mari thaka na kuihuriro ni riri nigetha nawe ri o uguo rathi na mbere na guteithia ri uthi na mbere piu magithi na mbere na riri ucio na to aya tu ona angi aingi anaku nanja thank you mo Susan tuingira ri rwimbo-ini ndukireke ngire andu eri Merry Christmas Jiri andu a Media Max Merry Christmas tumwendete muno to ni mutwiciragia yes na njoke njire our pastor Edward Mwaiya wa Jesus Winner Ministry na ma pastor othe ndigiriganwo ni my mom and my dad Wanjuguna agitungo ikaine senator Kiambu kima ngiuthi gwa senator tondu ni muheani biu niguka kuri araji hau etagwo wa gitungo ciana ciakwa cia Eloi Children's Home anti Wajiko Mother Wageshi na teacher Mathu teacher David Maina Pastor Kam andu othe matuteithagia mundu othe ututeithagia wa Eloi twamwira ni tumwendete muno teacher wa music uruta ciana music etagwo teacher Oreke Hongi mundu othe ututeithagia wa Komarok tutigiriganwo ni MCA witu na tumwire pole sana ena msibo muthe ni arateithia baba wao tumwendete muno mundu othe ututeithagia wa Eloi Children's Home tumwendete muno mukie na Merry Christmas na Happy New Year na tutigiriganwo ni our first lady thank you nigo twe Christmas na kwa ciana cia Eloi Children's Home Christmas na ninge kuririkana ciana ciothe cia bururi makamahe out and a very nice treat thank you our first lady and our president tumwendete muno Ngai amurathime thank you onawe na re matari mucie na re me mucie othe nginya cio mokire Merry Christmas and Happy New Year Merry Christmas and we love you so much ni ndeiguo kuina koina fio Okani tukene ado amadhani neto yeko Bethlehemu ne ashareto mono kya wito okani tomogad okani tomogad okani tomogad mwari Jesu joy to the world the Lord is come let us receive a king let every heart prepare him room and heaven and nature sing and heaven and nature sing and heaven and nature sing joy to the world the Savior reigns let men their songs employ when fields and floods rock hills and plains repeat the sounding joy repeat the sounding joy repeat the sounding joy he rules the world
truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love. Joy to the world, the Lord is come. Let us receive a King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Let us receive our King. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Sikizeni habari njema leo, malaika ameleta za furaha zenye wasifu leo. Bwana Yesu amezaliwa, njoni tuimbe, amezaliwa Yesu mkombozi, mwana wa Mungu. Kote ulimwenguni leo wanaimba habari njema, njoni tuimbe, amezaliwa Yesu mkombozi, mwana wa Mungu. Kote ulimwenguni leo wanaimba habari njema. Wachungaji wanaimba, kwani Bwana Yesu amezaliwa. Wanaenda Bethlehemu ili wamuone mtoto Yesu. Njoni tuimbe, amezaliwa Yesu mkombozi, mwana wa Mungu. Kote ulimwenguni leo wanaimba habari njema. Wachungaji wanafuraha, kwani Bwana Yesu amezaliwa. Wanaenda Bethlehemu ili wamuone mtoto Yesu. Njoni tuimbe, amezaliwa Yesu mkombozi, mwana wa Mungu. Kote ulimwenguni leo wanaimba habari njema. Josariki walitoka wale mamajuzi, wampe tunu, nasi sote pia kwa shangwe kubwa tumtolee sifa zetu. Njoni tuimbe, amezaliwa Yesu mkombozi, mwana wa Mungu. Kote ulimwenguni leo wanaimba habari njema. Njoni tuimbe, amezaliwa Yesu mkombozi, mwana wa Mungu.
njema. Njoni nyote kwa shangwe sasa. Haleluya, amezaliwa, heko kwake bikira, kwani kumzaa Masihi Yesu leo amani kuu kwetu ameleta Yesu Mwokozi. Njoni tuimbe, amezaliwa Yesu Mkombozi, mwana wa Mungu. Kote ulimwenguni leo wanaimba habari njema. Njoni tuimbe, amezaliwa Yesu Mkombozi, mwana wa Mungu. Kote ulimwenguni leo wanaimba habari njema. Nedoni regaridato, nedoni regaridato, nedoni regaridato, modenya wadigoko. Garisha shagiyagako, garisha shagiyagako, garisha shagiyagako, modenya wadigoko. Shadiyaga Jerusalem, shadiyaga Jerusalem, shadiyaga Jerusalem, modenya wadigoko. No na waredeine, no na waredeine, no na waredeine, modenya wadigoko. Ne Mariamu na Yusufu, ne Mariamu na Yusufu, ne Mariamu na Yusufu, modenya wadigoko. Nakana Jesu kareho, nakana Jesu kareho, nakana Jesu kareho, modenya wadigoko. Ding dong, merrily on high, in heaven the bells are ringing. Ding dong, verily the sky is riven with angels singing. Gloria, Hosanna in excelsis. In Sohi below, below, let's step all bells be swagging. And ayo, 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 by priests and people singing. Gloria, Hosanna in excelsis. Pray you dutifully prime, your marching chime will ring us. May you beautifully rhyme, your event times will sing us. Gloria, Hosanna in excelsis. Away in a manger, no cream for a bed. The little Lord Jesus lay down his sweet head. The stars in the bright sky look down where he lay. The little Lord Jesus asleep on the hay. The cattle are lowing, the baby awakes. But little Lord Jesus, no crying he makes. I love the Lord Jesus, look down from the sky and stay by my cradle till morning is night. Be near me, Lord Jesus, I ask thee to stay close by me forever and love me, I pray. Bless all the dear children in their tender care and take us to heaven to live with thee there. Long time ago in Bethlehem, for the Holy Bible says,
forevermore, because of Christmas Day. I can hear the angels sing, a king was born today, and they will live forevermore, because of Christmas Day. Can everybody celebrate? Oh yes, everybody celebrate. Can everybody celebrate? Oh yes, everybody celebrate. Jesus born today. Jesus born today. The Savior is born. The hero is born. King of kings is born today. The Savior is born. The hero is born. King of kings is born today. Hey! Watoto wafanye. Watoto wafanye shangwe. Watoto wafanye shangwe. Tuombe hiyo ya mwisho. Hapo ya mwanawishi. Okay. Watoto wote wafanye shangwe. Mwokozi Yesu amezaliwa. Watoto wote wafanye shangwe. Mwokozi Yesu amezaliwa. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya. Mwokozi Yesu amezaliwa. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya. Mwokozi Yesu amezaliwa. Akina mama wafanye shangwe. Mwokozi Yesu amezaliwa. Akina mama wafanye shangwe. Mwokozi Yesu amezaliwa. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya. Mwokozi Yesu amezaliwa. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya. Mwokozi Yesu amezaliwa. Wakenya wote wafanye shangwe. Mwokozi Yesu amezaliwa. Wakristo wote wafanye shangwe. Mwokozi Yesu amezaliwa. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya. Mwokozi Yesu amezaliwa. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya. Mwokozi Yesu amezaliwa. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Pastor Samuel Mukunja from Elroy Children's Home located in Komarok Sector 1, Saponikot. My dream is to become a journalist and a motivational speaker. And I would like to encourage you. They said you will not go far. They were right, you got farther. Luke chapter 1 verse 28, it says, the angel went to her and said, greetings, you who are highly favored. The Lord is with you. You'll conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. Beloved friends, it is important to remember that Jesus is the reason for the season.
During this midst of cheering, the Christmas still of relevance. Is your Christmas still relevance as your Christian faith? Lord, may you fix my heart, may you fix my eyes to you, and help every Kenyan to know you this Christmas. Thank you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mwiroreri wa Kameme TV ni twakinya muico wa gitate kio muthi ngwihoka wi murathime ta uria nie ndathimetwo mundi riu ni ciambiriire ndiraigwo kuma guthie gukena we nginya tuonane hindi wengi ni ngukwendithiria Christmas njega aihuritwo ni thayo wendo ona ningi gikeno na kuihurirwo ni roho mutheru ati andu marikorwo makaiga niwe uyu asa tiwe anga niwe ni undu wa irathimo iria Ngai gukorwo akuhete nginya tuonane hindi wengi rathimwo ni Ngai. Bye bye. Bye. Love you. Mwah.